Asante sana. Cietagwo Isaac Kahora. A fine tune there. Yes. Yes. Mutheru. Yes. Na ndirarora mbica iria iragithiruruka guku mitandaoni ya soko mpya Gikomba after kubomolewa no ngumera meyumie ta githurai owe ngimera meyumie kama wakisurai. Yes. Tondu you know tariu no ngirora rwiru rwitagwo Nairobi River na kuria rugerete tondu tukanirie nginya suburbs imwe no ngirora ona andu aria ma encroachete even riparian tariu ngirona Parklands you'll be surprised. Yes. No nigugituikaga mundu ratari hinya kagena no wikaga atia worotagwo uhoro ucio wambitie na kindu twitaga 20 meters. Yes. Uka 50 urarugamire 60 kune kuori andu acio maturite thoko-ini icio na magatura thiini wa cikaro icio miaka na mirire kwi mandu marereire ciana ciao na ikagimarira kou na ingigathie nginywa na mabururi ma nanja na ingiga korwo cirio ro kou tondu itiwe handu hangi so na rira kana ringi na ringi rira thirikari gwika maundu mamwe ni maturaga andu muno tondu no gukorwo icon wendete andu na icon wendete muingi wa bururi uyu itoria the political class yugaga wagirwo kwamba kuheana solution mbere ya you demolish. Yes. Wabe uheane solution woni andu tariuri ta imagine for example katatwarie biashara icio andu makome na maroni. That is one thing. Secondly, biashara ici ni biashara cia gucenjania mbeca o muthenya thirdly ciana ni irahingire thukuru meaning ati o mweri uturathie gutonya no ciana cigwika atia igucoka thukuru o mweri oro uyu. Can you imagine mundu raruta uboco wake wa o muthenya na no we ati thiko ici by the ndirathikiria I think ndiramenya ni rikwire there is a ndiramenya ni ruhonge ruru kurekite uchunguzi rwandu aria mena savings thini wa Kenya less than 30%. Yes. Andu aria ti mundu agituika ati na kanyamwe kite atia eigeire kogo we are living from hands to mouth. Hau niho turi nginya biashara iria turahura ukoraga biashara yo koraga ati kiu urona ni gia kuthira ndagika ningi rucio ningi ucoke thoko ukoraga ati tutire na mbeca icio cia kuiga tutire na thedi icio tutungiuga ati we handu igite kina handu no the political class na andu aria me thirikari-ini tariu irari o horo ucio wa kwamba kurehe ithagathago icio ta irarehirwo cia mundu gwitwo governor Sakaja nigetha maundu mangi the talk irari horo na ithiro igwite ngikuria kana anyitirwo because that was the talk. Not knowing ati utuko andu acio nimegucoka matharirio indo ciao andu acio nimekuburucwo andu acio nimekuingatwo kiuria no kimwe tu kiria ndiuragia thirikari hindi cigwika maundu maya na njira teo ri meciragia atia uhoro wa andu acio na ciana ciao na uhoro wa andu acio na thina uria mekugera meciragia ki ni kwerirwo mundu uria ukuria mundu akiria na giciko ri ndeciragia mundu uria uraria na moko ni arahea but you know maundu mangi ndungirira andu maundu ucoke you go against them. This is the same government yaragi uhoro wa demolition ino niyo thirikari ria yaragia uhoro wa extrajudicial ino niyo thirikari ria yaragia ati ne kauga wega ati ni kurora murimi irore mundu othe across board ni augire uhoro wa githomo ikari uhoro wa kindu twitaga thibitari no rigiti yaririe maundu macio mothe but where are we twi hariu uhoro wa rigitani wone haria tukinyanetie naguo mathivitari-ini maingi wathii ukaigua services nyingi itikoragwo kure and as if that is not enough ugathii gukinyira mundu uria riu ningi ureyethera uboco wake wa o muthenya tondu let me tell you andu acio maturaga kou you are getting it maturite kou na korwo ni kumahe kindu gitagwo solution no iheo ona matekuingatwo tondu maundu mangi kwa in faces andu acio meke atia mateithike riu ndirona guku mbica irathiruka guku kona thoko ya Gikomba ina nginya swimming pool my foot ya gwika atia na kiwanja ya cia gwika atia atekena kundu gwa nginya ciana ingithakira ati ni ciana ire kuiroka guthakira Gikomba ni kwa biashara. Yes maundu macio ni maundu mangikirwo somewhere else guthondekwo park kundu kungi I don't know ndiwe tondu gwiciria andu ni maririre muno hindi ya thirikari yo ningi rariho maundu makonie na demolition no ino ni ririti andu na makiria muno
niriretie andu ona makiria na kuuga ukaugwa thirikari ni ratageti kumomona thoko ya gikomba yondu cia muthemba na thoko iyo ukaigua na thoko engi kana kuri andu mahuragira biacara ciao ukaigua andu cio ni mekuburucwo mugeciragia ni itheru kana ni ithako riho na thina ti ati ni uhoro na thina wa kumomorerwo tondu kumomorerwo ti ucio tiguo thina ni ati aya uramomorera ihinda riri tondu hau no monago boco wao ri wamba kumatwara ndukiamba umeherie hau wi umere ambai mucoke mwena umwe turikie mwena uyu warika ri mume kuria muke guku ri yes riu thiaga tu ni ta ku bulldoze maundu can you imagine tari twari horo na that is the scenario kana situation ira ni hakwa iragia thini wa mutwe wakwa urore ciana ni irahingire thukuru koguo mwana uyu ri between now na mweri 28 mwarimu ni agwetereire mwarimu ni agwetereire na umenye kire giatumire andu ingi na matware ciana ciao thini wa private schools ni tondu thirikari ni yathukirie githomo kia muthingi thini wa public schools ugathie ukaugati ona ni kaba ndihe goro no mwana wakwa at least age na foundation njega ya githomo tondu riu ona kuga ati ni athie through public schools ni urathie ugakora ati muico acoka ikara ta mundu ta thomi. Can I tell you something? Thirikari ikoragwo ithiete na mbere ri muno thiini wa thiri ni kuri maundu itarekagiriria makaingira moko-ini ma the private sector. Kindu kia mbere ni githomo kini kindu kia mbere githomo thirikari iria ithiete na mbere itirekagiriria kindu gitagwo the education sector igitonye thiini wa private sector. That is one thing. Kindu gia keri ni kindu gitagwo urigiti ugima wa mwiri no ungirora taru bururi witu ona taru tungiuka uhoro ugima wa mwiri gutire ndagitari uthondekanaga thiini wa thibitari cia public ndagitari wiritwa ndagitari utakoragwo na kliniki yake kana thibitari yake worth his salt utari kliniki yake ni tondu thirikari nayo ni yathukirie kindu gitagwo the health sector. Tondu ndukundiha uria ndiraigua bataire nginya gikiro gia urigitari wakwa ndirariho koguo ni arabatara guthie gwetha kindu kingi extra. Tunyitanire na andu acio agikomba tuhoe Ngai tu akiririria kumomiriria ni tondu gutire ruo rukoragwo ruri runene tarwa mundu wakwiriire undu agikwira ndikaneko gutire muthenya no mwandu makamomorerwo tuku uguo ndigeka na ugacoka ukona mutindo ucio no wathie na mbere tukumahwera Ngai amahe uhoro ucio wa kumiriria na taru aria marathukangirio indo tondu indo nyingi ni irathukangirio na nyingi iraiyo ni ati Ngai ni kumahe hinya na mahe wara na njira ingi nyingi cia gucoka o haria marekete atia marari kibiacara haria marari mundu agietu na uhoro ucio tu wa kwihoka na kwirigirira Ngai no gutire maundu mena ruo ta maria marathie na mbere no menyaga undu ni muru na ukamenya undu the impact yaguo ungituika wa kuhutia we mwene no hindi urariria na kunorekera maundu na ku we ndungiona tari undu tondu ura affect andu angi toguo auga mundu uria ana giciko ndonaga ta mundu uraria na moko ta angirarahia nake muthweri akiuga aliyekupa wewe kiti ndiye kanipa mimi mkeka majamvi. Aishwa mama mwenyewe pale mchwe ulikuwa wangu tumenya wale wakwa kuna na ringa sana ndego githoga ni nyina wathiko kari wathiko wow kivumbi all through even when it is raining constant ndejirigite guthie imathiko andu ita gukiuga na ni uki mathiko ni gukeanagwo nafasi za wale ambao wataongea na ni ugikoraga taru guku netana guku mathiko mana guku na muragithi guthikana na kuria gicagi ni ugikoraga wakiugwa ringi either chairman kana somebody who was a close friend of the deceased ni aheo kanyeke atia arie na
nĩ harĩ kaũndũ andũ mekwenda magaikara makĩmenyaga mũno, especially maũndũ makonainie na andũ ana gũkũ. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ ana gũkũ magĩthiĩ mathiko tuge tarĩ marathiĩ mathiko Umbari, marathiĩ Nyĩrĩ, megũthiaga Mũrang'a, to distance tũu. Andũ a Nairobi na andũ a gũkũ ũguo na especially kwa itu nĩ mendete njohi mũno. Mendete njohi mũno. Na ona kaũndũ gaka nĩ njĩrĩgĩte gũkona ningĩ ũthoni ũngĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ handũ. Wa my friend by the way. Mũndũ na wanengerwo eke atĩa? Arie. Agakorwo na kĩgwa. Ũru mũno ũndũ ngĩũko ũthoni waku na ndĩ mũrata waku na rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩrĩtwo mbere nĩ ũrĩa ari handũ-inĩ harata. Nĩ ũrĩa ari handũ harata. Ũgacoka ũgathiĩ ũkamboge ũkaingĩra kĩrabu ũkanyua kana ona ũkanyua ĩno ya marigũ-inĩ. Ona gwĩ ũthoni ũngĩ twathire. Ũranengerirwo kanja ka Arieri. Ũranengerirwo kanja Arieri. Outright hau. Hau. Yes. Ambĩrĩrie kũhũra Ũgĩkũyũ. Na nĩwe mũkwĩrĩte kĩata? Ũthoni-inĩ. Ambĩrĩrie kũhũra Ũgĩkũyũ. Na nĩguo ũtũmĩte mũthiĩ kũu. Agĩtwĩra to prove ihe iria ciahikire irĩtu Agĩkũyũ kũrĩa ciaumĩte. Toka hapo. Hau. Ndakundangĩte. Wega thikũ ici andũ nĩ maragia. Na gũkũ ũguo rĩ. Sawa. I don't know what happened. Na nũĩ. Nĩ kũrĩ hingo ũngĩthiĩ rĩngĩ ũhũthĩra kĩrĩa ũtekaga atĩa? Ũtahũthagĩra. Na wahũthĩra kĩrĩa kĩoneka. Ũkahũthĩra kĩrĩa kĩoneka ona rĩngĩ we emotional. Ũgagĩkoragwo atĩ mũndũ ũcio ũrarĩ hakuhĩ mũno nake. Ũkaigua mũndũ akwĩra ũngĩgucia kanyamũ gaka rĩ. Kĩndũ kĩu gĩgũkuma. Na gĩgakuma by the way ũkagĩa na ũrũme mũno. Wathiĩ warũgama wanengerwo microphone. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Niĩ kĩrĩa ngwenda kuga no ndĩrĩa ngwenda kuga ũyũ komete haha nĩ mũrata wakwa mũno makĩria, no niĩ nĩndĩronaga nowe gũkoma. Ndĩroirie gũkua ũthĩrĩte kĩndũ gĩa kũruta atĩ nĩgetha fie ĩyo yume kana kĩũndũ kĩu kĩrĩa ũraigua gĩkũruca close friend. Yes. Kiume. Nĩ ũraigua kĩũndũ ũraigua na gũkũnda kĩũru. Yes. Twathire ũthoni reke ngwĩre nginya mũthuri ũcio no menye ta maka tũthiĩte ũthoni. Rĩrĩa kwĩragwo andũ maingĩra nyũmba rĩ, ũrĩa warũgamire rĩ atũrie to prove mwe nyũmba thĩinĩ rĩu ithuĩ twarĩ nja no andũ maingĩra nyũmba rĩ rĩu ũrĩa kwĩragwo arĩa menja rĩu andũ mathiage na mbere arĩa mariũka gũkorerera harĩa marikorerera. Yes. Ndagĩkĩnengerirwo kanya ngwĩcia nĩ arĩ mwandĩke harĩa ngĩigua iga maũndũ mangĩ nĩ maũndũ mekwenda gũthuthurio mũno ona tũkĩmeka. Tokwaga maũndũ ũgoka kaigĩrĩra arĩa angĩ na mũkambĩrĩria kũmeka. Maũndũ nĩ mekwenda mathuthurio ona ta rĩu tũgomanĩte haha rĩ no ũmwe wanyu ũngĩrũgama auge atĩrĩrĩ na atuonie na atwĩre ũma ihe iria ciahikirie airĩtu a Gĩkũyũ tokorwo marĩ ho rĩ ciaumire kũ? Ndianga kawaya ngari ũthoni ũcio. Akĩnjĩra tũthiĩ. Tũinũke. Mũthiĩte igongona rĩa Ũgĩkũyũ mwahe kanya mũndũ na akĩambĩrĩria kũhũra Ũgĩkũyũ. Rĩngĩ ona nĩ kĩndũ ahũthĩrire kana ũndũ hi wa mũcanganya ndiũĩ, I don't know because tondũ ndireciria atĩ no you can just be given a space warie kana uge ũndũ na ũkorwo hi ndũrĩ mũthuthuria ũkamenyeka. Ona nĩ tweregete ningĩ ũngĩ by the way andũ acio nĩmatũrehagĩra maũndũ we nĩmarehaga maũndũ ũgathiĩ ũthoni-inĩ ũgacemania na ũngĩ rĩu nake arahũra ũndini kabisa ndarĩ ũndũ ũngĩ araurumia ũndini araurumia wothe na nĩ kanyaheirwo arie rĩu kuma ndũĩ ũtahete mũndũ kanya rĩ ndũĩ mũtingĩmũmenya nau athuri nĩho makunyanaga ũrĩa nake twamũmenya wega ũcio rĩ ũti handũ ona ingĩgĩa igongona ũrĩa kaĩ ndingĩmwĩta ũcio ndingĩmwĩta ũmenyekagĩra kũu
Uthiete ukaiga uyu ukomete haha nie ndirari na wira no egukoma mitugo yake ndiraranagia no egukoma ona kiu murega nikio kimuragite kia ukorwo tikio tondu nie ndimui ona aria andu aingi meguku ndimoi ndimui ndihenanagia na namba nene ndiramenya kiria gitumite akome haha tiga no gukira tungikira tutigukiuga to turi athuri yondu cia muthemba ucio yes na no kuri angi by the way outright mundu mungihe kanya nake akorwo auma na undu ukoragwo wi thiini wake ndari ona kanya ga kwaria na ringi ni kanyu kamwegie inyue yes ura uigwa ati mundu anga ni warari ciamani anga mundu ni warari anga ki na ni uthia ukaigua andu magicorrectana na kou rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ nĩ athuri a mwena ũyũ na athuri a mwena ũyũ we ũgathiĩ ũkaria maũndũ maku mũthuri nake akarũgama agoka akambĩrĩria gũcorrect marĩa ũkugĩte kana mĩtaratara ĩrĩa mũkũhũthĩrĩte gwĩka maũndũ manyu na inyuĩ nĩ ũnyue na igongona na he handũ ndona ta hahĩngĩcana handũ hau atinathiĩ wega gũkũ nĩ ngwenda kuga nĩ tũkunĩkagĩrwo airĩtu na ndirona mwakunĩka hau ko nĩ kũrio nĩ ingĩiga hacokerwo tondũ nĩ ndamaka mũno kuona no tondũ inyuĩ mũkĩrĩa Nyairobi rĩ maũndũ mangĩ mũtimekaga no ithuĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa mũtaratara witũ wa gũkorwo nĩ tũkunĩkagĩrwo kĩ airĩtu iũndũ cia mũthemba ũcio nĩ oka gũcorrect ũrĩa mũkũbangĩte na inyuĩ nĩ inyuĩ na igongona yes nĩ gũkoragwo na iũndũ cia mũthemba ũcio no nginya especially na rĩu andũ a gũkũ mambia gwĩtigĩrwo tondũ especially twĩ na andũ anini we maramenya maundu maingi muno na mamenya maundu maingi muno ringi maundu macio makamahinga na andu a Nairobi nao magiuka gukuneka ringi na ringi ni ukaga mundu ucio ne kuhuthirite kanyamu kanini ahota gutuhuka iundu onawe make muthuri rahetwo rugano rwake sometimes back maturaga na muthuri ungi guku Nyairobi na it happened that muthuri ucio akihuruka muratawe ucio ndaheagwo horo wake ri agithie gwika atia kumuthika riu ura waheagwo horo ucio ri ni muriu ucio wakuite agakinjira uria muthuri ucio na ni kanya hoire na matiamui ucio wahirwo kanya orio kwa kanya ukeni muthuri uyu ndimui na nigwenda kugweta ciugo igire simwegie tondu akoretwo ari murata wakwa muno ni murata wakwa na ndi ndiraiguire ni ahuruka to kwa andu maimba kundu kuraihu muno makinyirwo ona angi maiguagirwo guka meme-ini makaigwa muthuri ucio ni arahurukire muthuri ucio akiga ni ugari ucio ndi ndiramumenya twaturaga nake nyamakima twaturaga nake gikombeta na momorwo twaturaga nake rumuruti kana twaturaga nake handu hangi agathondeka thabari ya gwika atia guka mathiko athire muthuri ucio ri wathire to ni athire mathiko ma ithe wa uyu ri akihoya kanya gagwika atia gakwaria na gikinengerwo kamero na gikigeithia andu wega muno ahorerete muno na ni athuaga anyita ni athuaga akiuga ni ona kire kindete nyumite o Nyandarua kundu gwitagwo Mawingu kwa nyumite na horo wa muthuri ukuhuruka wake ni ndira wiguire kameme-ini na ndiraiga njuke atia njikire wira ndimuthike na reke njuge ndiramenya kuria aratuire ndiraiguire kameme-ini kuria turaga tondu ni tuoranirwo no rira ndiraiguire na ndiraigua nima niwe ucio tondu ni twekire atia ni tuoranirwo ni ngukite tu tondu ni ndurite ndimwethete anjire sorry ona andu mambiriria nginya aria magũikarĩte thĩ araumana kũrĩa thutha makamberia kũrana ũcio ona makĩrũgamaga kũrana ũcio raria makĩrũgama wega mone nũ ũcio rĩu akiuga niĩ ndũrandimwethaga anjire sorry no rĩu to nĩ arĩkĩtie kũhurũka nĩ nda accept sorry yake na nĩ rĩu nĩwambagia gũkuhĩrĩrio nĩ ũrĩa nĩ MC wereke njarie ndikaria rĩngĩ nĩ athuri acio matirĩngĩ cia ribathi
Oyo huru kete jari horo wake. Jari horo wake oratira ukija atiri. Ndo asoketie kamera na guku. Aruka ngomere kibe kuja. Nera mukwaju. Agiuga atiriri. Oyo kometa aha. Na gwecha ni mwana nge ukakurugama haha ni nguthuaga. Oyo kometa aha. Nwe wanyunire kuguru. Ucio nake muthuri ne ndiri kwambiriria kwaria haria. Ka MC atange mutunya microphone kana horerio microphone ni DJ. Nwe wanyunire kuguru. Na ne joy ate mutumia ora we haria. Na nwe mutumia wake ni oi. Ni ndaunirwo kuguru ni ukometa nduraga ndimwethaga. Ndamuiguira gwa kameme ndaiga no nginya njuke. Ndokangiuragiriria njira. Ni wacenjirie ritwa. Atamwetaga Elizabeth. No ere ni ndana matanawe. Nginya ngunwo kuguru ni uyu. Na ndaunirwo ndo amutumia ore. Ndaunirwo ni ndo anyawira. Ore we hano ko tinya wira uge. Alo ko hey. Oyo nake ndatunya microphone kana. Arega warie. Arega warie. Ndacoka ndathie thibitari. Ngikora uyu ni athamire. Ndiraturaga ndimwethaga. Nigetha njire sorry. Na riu tondu Ngai ni akiona gakihuruke ri. Ona ate kunjira. Ndetikira. Nikuga atiriri muigithia. Huruka horo. Akaria kamero. Nacoka ona maita wikenda na mukwaju wake ri. Aria githuaga. Aria githua akaumira gate ri. Nagi karathi. Asa. Maita wikenda guthie mathiaga. Nakona riu kamero ni karega kuneanwo. Ni karegaga. Kana kaona MC me hamwe na DJ ate agithie kwaria hanini. Yes. Ndo tarendeka. DJ agekira kiria. Akamwikirira rwimbo na akamuhoria na agekira rwimbo. Tondu ni gukiwikaine what can really happen. Yes. Ihinda iriri. Ihinda ri maundu ni mathukire muno. Na kwi andu angana mangiuka tu basically maguthukirie ritwa. Na hindi yo ni uhurukire. Yes. They won't leave you. They are there. They want to make sure that they tarnish your name. Magituaga ora muyaine. Magituaga ora muyaine kiundu kia muthemba ucio. No ni ukire maundu maria magikoragwo me expected. Yes. When you die and we see another woman there with children. Yes. Must be expected. Must be expected. No mange ma mundu tariu ati gutwikage ati ni kana mundu ungi urarugama na ndwe no mehoe ni kwihoya raithi muno ndwe mundu ni uthio ukaheherera MC na ni ukoraga ringi mathiko-ini gwakora atiriri mathiko ma mundu arutwo moca riri matiguthiaga ringi kanitha-ini koguo speeches habangitwo speeches ri ni gukoneka ri gukone mundu ukinyitie miaka 70 guthii na ku iguru ri athie gukiragagwo ndarenda ndagwithiko ningi mbere ya thaa mugwanja uthiko koguo gakora ati kwina time ya kwaria no ngirora riu thiko ici ri kuroragwo muno ndokiuma kuria wauma ukiheo kamera tugagete ndirambatire kuma Mpeketoni nikuo ndirambatire na ndiraiguereire kameme-ini muthuri umurata wakwa ni ahurukite nguaga heo kanya tu juga kiugo kimwe tu kimwe tondu arari murata ndamumenyire miaka maingi muno MC ni akura ni gucokaniria family hamwe thio mbere MC ni akura ni gucokaniria family ni akura atiriri muthe time ndingioneka ni gucokaniria family ni getha wiki atia ni getha thi umaririe ata kuigwa mundu aiga kiundu hau mbake uiga gete uyu ukometa aha ndiramurereire mwana wake nginya mwana wake arahuruka mbere na ndamenyire njokete ndurandimwethaga na riria ndiraiguire ndiwe na ndiraigua kuria kwagota ndaigua akigweta kwao ni ndiramenya niwe ndauga no nginya njuke nkasema lazima nikuje kaloka igua mwana nenengerwo kamero hau yes atena tribute ni mundu waimira ona kou mwana kinene kina hinya uguo igitogikaine uguo kerugama hau praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is John Kavuthia na nimekuja hapa kwa shauri tu hii ambayo inaendelea
to make sure that we've given this man a deserving a burial. What I would say is that I came to know this man in the year 2018 because he used to visit me and my mother, and I came. I was wondering why he stopped coming. Praise God. When I heard he had rested, I decided I should come. Yes. Praise God. Ngora kwandikitwo speeches. Ukandikwo no kwaria. Ukandikwo no kwaria. No kwaria. Arauga ona ndekuga, and my mother sent me with a message of condolences. It's a long time, sweetheart. Wait. Okay, ya mogia batia kiria. Rwimbo. Kamo batia no ta hema. Okay, ya mogia batia no ta hema. MC akamra tutigothi na mbere uguo. Tukwera ka decorum riu. Tutigothi na mbere to mundu. Akondo kwandikitwo kwaria. Ori andu ni megukwira. Kiria giatumire riu nyamu ikandikagwo. Kana kandiko program kandiko no kwaria. Na MC agakorwo under instructions. Yes. Yes. Ate mundu arikia ndagika 3 na mundu tari thiini wa program ndakaheo kanya. Moko he andu ange muigue maundu ku mutari mwa maigua. Ndoka guku ndi mumaku tondu tuma kuma twatigana na Kimacia mwaka wa 87 ndieciragio na neguikara miaka 3 atari murwaru. Moko ya hendo ni andu mathikagwo na iratathi. Riu ri ndirakiuga kameme ndakwa he katuraga ndigare njuka ndi muthike. Ale mumaira kanya. Na ni aria na si kuma itigirokaga. Akiugire. Na ale kio gwa kaumagara. Ale kio mumona agetini. Ona sia praise God. Wathiro gamaga. Aza. Gothi mathiaga. Wewe terera. Aza. Yongioto. Etio kore. Athi aigate mundu cio no akunire kuguru. Ule no. They will still wonder. Yes. What kind of a man was your father? Yes. Or you wonder. What kind of a man was your father? Tondu rĩu nĩ mũndũ kũgũrũ atĩ hingo atĩ mwaka wa 2018 na munire kũgũrũ nĩ ũndũ wa mamu wanyu. Wa mamu wanyu hingo kwa wenyu mũtiarĩ acio. Nĩ gũtunyana matunyanaga mamu wanyu. Ũgeterera kwa horo gathi ũkoria mamu wanyu. Mami mũndũ ũrĩa wokĩte mathiko ma mũtheri. Nĩ atĩ auga ngire tondu rĩu ũrĩa waigire nĩ wa mawingo. Nĩ wa tigana na ngome ĩyo. Auga kamea nĩ amũĩ. Amuthi amejire kuria thi. Kae tare mundu iretu-ini kae kukienda mundu kae ukienda mundu kia hinya. Wageria mama kongekiuga kinwo kuguru. Etinie ne thoguo. Ari akiuru kindu ngithie kumuria ri. Ndete ongegikorwo ekire. Ukamenya baba wanyu ari moto. Kumbe ta mundu onyandarwa. Okay, awitness. Ai kuruka nginya mukuru-ini. Okay, awitness ete manu wakua no wathiko. Aturagenda agwethaga uge sorry. Ndio akumutunya muka. Matunyanaga muhiki nake no we wa winire. Ukemunithia kuguru. Ndingethuaga. Tikani ukometa. Kuguru wa uikara wona rimwe ukaingeria heho. Na niwe kura gwitu ni kwa heho. Na kura gwitu ni kwa heho. Ngokete anjire sorry. Ino ndakiganira. Moigithia huruka horo. Huruka horo. Mwacoka ane ara maikoro. Gathukirira. Udira ya kuria kirira. Asante sana. Asante tagwo Joseph Jenga riboru tagwo igiorerako
njorano nawe ona kono kugera ingigera ku na kuhingiriria ni uhingiriirie. I'm telling you, a nice tune. Hii wimbo ni mzee hata kuliko Muthoni. Ni ya kitambo sana. Ni ya kitambo sana hii. Yes. Kana kwa matiganite hanini. Na tena muno. Na jikarite ha gukira ngeciria atiriri. Tariu ona kono we ukima na bazi ndiri. Itwari horo wa mafiuri. Tugituike ate ona tuge na ndukai na nyina wa Wangari. Tukiuge hihi ni girlfriend yaku. Tukiuge nyina wa Wangari ni girlfriend yaku mutikaniti. Neti amune ne angigwikira. De modern makam. You as a man. Yeah. Maybe a gift here and there. Not a gift here and there. Mention them. Mention the gifts. No agurire ringi no esiria ukingurira kindu gitagwo tha. Kana mushifi. Kana a wallet. Maybe kindu gitagwo cologne. Na maybe a treat. Yes. Our treat ndenda weherie. They are not made of that metal. No, when they are girlfriends, they can do it. Sometimes they go to the extent. No. The much they can do probably is go up a boxer, socks, and a belt, as you have said. And what else? Because there won't be no dollars inside there. Na wallet. Na hii wallet. Koho wega. Na mucoke riu muthie handu agakunywe. Ko watiriti ona banari go muno. Ni ukoraga riri ni mathondekaga surprise. Aria matahiketio. Riu ne atiriri. Ndaka twaria muthuri gwere riu thiko icio guikaire. Surprise yo hena possibility iguru muno niwe ogwika atia ukurihira niwe orarihira surprise yo leta surprise it might be there. Yes. But hena possibility no ogwika atia ukurihira tondu nature ya mundu meri ni funny. Ni funny. Yes. Tariu uthi ukore muhiku waku ena hiki angi atano hau atandatu na ndi agwikiire kindu gitagwo birthday ona probably hena nginya keki. No anyita. Yes. Hena nginya keki. Hena nginya keki. Kaingi na kaingi tondu wakirikia gugikunda ri ndetiguo uigukaga andu mundu meigukaga riwa ya Ngai na keki ri biru egioka no we woyaga. Most probably. Yes. Kwa gwa tiriti yake ri either ni keki yo na hihi champagne. Yes. Tondu ringi ni mugugi pop. Ringi kaumaga surprise. Ega surprise. Riu we na murata waku ria mugucemanagia mu surprise nigetha agutware kenyuiro-ini haria gu surprise ro. Agoka mukerwo twenderie. Yes. Probability ni ati nginya round ya mbere gukorwo erio yaku. Fear them. Wewe tuheo turapitwo box irapitwo na keki. Yes. Icio nicio akurugamirira. Yes. Na kurugamirira icio. Birthday yake ri ni arenda keki na ni ekwenda mu surprise githemba kiu. Yes. And still you can take care of the bills. Yes. Na no ekwenda mbeca inyitithanitio naki na sellotape. Na sellotape. Na birthday ondithiragira hau. No nginya mutware handu. No anyita. Yes. Umutware handu no coke umugirire kiheo kiiganaine naki na birthday ati aririkanaga muthenya ati kiheo giki ni kia birthday yakwa ndina miaka 25 aririkanaga na niho wona mundu miakinyari ni agia na thina munene muno na nikiona kaingi na kaingi agetherera aratake amuiretu kumuria tiri niki giki ta imagine tariu ati nyina Ngari ona riu muhikanitie ugithie kumwethera kiheo aririkanaga. Yes. Ni riu we ona igana githirenda ciana hau aririkana ciana cia kandirikana kiheo giki kiru kwarenda. No urakora expectation ni kesi iguru. Yes. Ni aracia ate nginya no mugurire nginya kiratu. Urutetie ku ukimenya nikiro ni wenjie kane mukanye wa inji thathatu kane wa inyai ukumenya nikiri. Ni aretera no mugurire thimu. Yes. Ni areterera ni wagucoka na arata ake umatreat. Na muthuri hau aiga thimu ri. Ni wega muno. Ni kuhagweta. No, those are the things they expect during their birthdays. No, thimu iriku.
Yes, na ti thimu ĩrĩa amenyerete. Thimu ĩrĩkũ? No mũgũrĩre the latest phone. Yes. Maybe iPhone ĩrĩa latest akasijuri 17 kana cigana. Yuma ngiri magana mana ma 75. Oh my God. No. So you cannot go lower. Yes, area enayo. Area enayo. Tikathi mongethie ugateka ngiri 5. No. Omugurire. No. Rekera huthira thimu ya ngiri 15. Exactly. Kana ngiri 10. Yes. Kogo ni umothere thimu ya ngiri 20 kana 30. Na maundu ma turaria tondu ni bekikaga kuri andu aria mena uhoti. Yes. Kuri amatari ri. Kiugo kiu birthday does not exist. Yes. No ni gukiri kuri ati maundu macio mekaga atia? Mekikaga. No kaingi na kaingi mahinyagiriria. The man. Yes. The man. It will be very hard, especially no mukorio muhikanitie. Nigetha ati mutumia ati atuike ati ndi guspend degree ciake 200 ciake ati akugurire thimu kana tha kurehere. Mostly bad ni arume. No, they won't buy anything. Ona no uiwage kwira ati arenda uiruke tene. Ati maybe area dano na maita maingi hanikagira andu aingi especially middle class. Ni gutwarwo treat ringi adina for a dinner. Yes. Ugati ugatwarwo handu ukaria dinner. Ukaria. Maybe that has happened. Ategwita andu aingi. Na kia kameki sure do treat ya dinner ri no ndigwita njite gathukia ngajite u. Riu we urokone gwo ukwiritwo undu areke haria go surprise ro ri. Yes. Dinner eno ri. Yes. Kogo tuko turio nawe. Turio eri. Na no mari gukunda. No uri kundu hau no hamakagia. Yes. Ndangihota guteki responsibility na biru ekoro yake yothe. Na coke ona agikurihira handu mugiki ati mugikome to nginya mugakome muci. It's very hard. Riu acio nene mathiete kuraihu mona macunitwo maitho ni baka makona haraihu na mundu cia gatuika ati ena kauma biu we handu murathio no kondo ni miaka igana ni aramenya he kaundu murathie aya angi gutamenya gura guikaire ri acio ni amucibi na boxer egakonjwo na maratathi maria ma supermarket egakirwo ka box ine kala nginya subatana ya maĩ kandĩkwo Mansaimo nagakĩandĩkĩrwo karũa kega from the time you came into my life agakĩandĩkĩrwo karũa kega man. They are the cast generation. No, they are always the victims. Yes. Victims. Ati expectation ya mundurume riria ena birthday. Yes. Ndukona maundu macio ati manene. Acha. Ati ni okiri areherwa nga mahua nga mehana nyamu ciciragwa nga mane bouquet. Acha. Uthie kindu ta kiu. Ati kana ati nyamu icio ukareherwo githakiega. Nituindo boxer musivi na thogithi ndu wamberire horo wa thogithi ndimenyaga ndu wamberire na arakurera box atarite ciakwa kona ni cigana. You don't know how to surprise a man. You don't know how to surprise a man by for me the latest phone. No mugurire thimu. Ndugurire latest phone itangikirega. Tena turonie na sonko. Ya ngiri magana matandatu akamaki. Yes. Ukigurira gathimu takauri. Kana ona kana ndirakihuthira ri undu ni upgrade. Neguo. Handu ha kugurira nyamu icio cia thogithi icio ri. Augaga nake ri thimu ukugurira uhuragire akangi. Kagugurira boxer ukarukagia na thogithi. Uragira kangi ora satiri bata. Mundu wero umbiaga biyo especially ukibia kuvanga ma surprises macio na andu iri ni wewe no menya ati surprises it will cost you. Yes. So menya ati kwena andu age involved, venue they involved, arrangement icio ciothe very much involving by the way and it is going to consume. Yes. Riu ucoke riu ndingi no nginya ukimurutire kindu gitagwo madora. Ni ndonete riu tiga icio riu cia kugucio ciohetwo na kiria na sellotape. We ciukaga riu na kiria iroka na nyamu no itagwo ata kuria mbeca ihithagwo kuria gathanduku karia mbeca safe iroka na safe uragurirwo mbeca indo ciaku ciothe nginya gicuhi gia kiria. Yes. Kia Diamond. Githiine wa safe. Yes. Yes. Now for the lady. Yes.
wekarukiti uguo na ni uri ona ni tugutiga kumaheaga mbeca cia Kenya tiga ni ukura tuingerie muno it's true tari ne fuataga andu acio mathondekaga nyamo icio guku ni tugutia kumahe mbeca cia Kenya there are people maraheo dollars exactly yes exactly tondu mbeca cia Kenya ni manogetie I wish to get there marenda githe ndugukiona ona arume ihinda imagine atiriri umuheire gasefu tuge gasefu ni kuri tu sefu twa fiti na kwa fiti kana fiti igere kwa fiti igere noti icio ri ikabangwo iko ibangitwo na ikohwo na iratathi cie hau thiini ikomeire atia cie njeru ciothe ciothe ecimete kwa CBK treasury igoka ikomeire hau igakomera hau na gicuhi yes na riu na kamarwa acio mathiamukagira mahua mama makunyita mathiamukagira mahua mahua ricio ni andu a mbeca ciana citu atari cio cigũkorwo na thĩna mũno gũkenia andũ aya ndona ke Ngai nĩ mwega caina wĩrutanĩirie mũno ũrathondeka imũndũ Ngai nĩ mwega o twathiĩ gũkua materere makaumĩra Ako handu hare kahubaga thumu gakaterere ukamera tondu muru gwa kwirage ati areka gandu na andu agaciathire cia ikurukire ri ndukumuria kayo taiguite yes we ko taiguite kidadi aire tu amaragurwa caina mataretia kindu amatina expectation you know standards are set yes standards are set ciarikia gusetwo you cannot go kuringana na SACCOs cianyu it can only be higher yes not below that it can only be higher na niwe SACCOs ni influencaga muno tondu angikorwo muthoni na aratake uria aria maceraga nao ri ni athiete birthday akona kiria kiheanagwo na kiria murata wake ahetwo ekwenda iga iguru hau na ke uria guka ona iguru ria muthoni na kerenda guthi iga iguru ria muthoni kuma hau ri ti maikurugagio na drone karero mawa besa na drone onake arukira drone. No, the man is suffering. No, he is. The man is suffering. Tondu roi wothe ni wa mundurume. Niguo. Na expectation icira gakorwo ciguru muno. Na gutira makania teso ni marauga arenda kugura thimu ya 400 ona kuringana haria uri na SACCO ria andu aria mwinao. Akohothagira gathimu ka 5,000. Durakora ati expectation ciake hi wahota kumucenjeria thimu iyo umugurire ya 8,000 kana 10. Ucoke wike maundu macio mothe tora ndironire ya murato wakwa witagwo Karango wa Muraya. Agikumunya arakumunya hithite. Na niweka maundu macio mothe ndarabataire kuitha arahitha ki rege arahitha arakumunya hithite with all that money with all whatever you are doing yes ana kama ameficha anaficha nini supposed to be very proud no men are slaves he's supposed to be very open yes showing all the joy yes actually he deserved that when yitirira mundu ucio umunengere nyamu ira itagwo French kiss tip ginya meigue yes andu othe mauga yeah andu othe marikana birthday yake makarika kaigua mundu akarigana kumumunya kuria mumunyandire muthejo nundu wa wira uria we nawe ukirutite negeretwo mbeca irarutwo keki-ini uramwikira maundu maya mothe wikite nginya mbeca irarutirwo keki-ini ukaorganize nginya ini ukaorganize venue gwakinya ni gukumumunya akahitha karehe moko hau asante sana. Ono muthonire ndegwa na birthday kana auma na birthday no henayo ndire irathire ndegethira thaa thita ugigeithika maitu Nkega muno. We mwega? Ndi mwega. Umuthi niguo aciarirwo. Tariki 31. Yes. Kae wa kurutwo. Niki. Andu ingi ndaika tariki 3 thikũ ici wiguaga ciho ati mundu aciarirwo mweri 25 angi mako maria kurutwo. Etagwo CCS. Asa ni ndi wa tene.
Arĩa menguo thikũ ici marutithia twana nigetha mwana wake akorwo na birthday even kana rĩngĩ ona aringithanie na birthday yake ũgakora atĩ mũtumia ũcio enda kũringithania birthday ya mwana kana ya mwana ũngĩ wake kana ya ithe magathiĩ na nyamũ mamĩtaga andũ nyamũ ĩyo CS by the way ĩyo ya gũtarĩrĩra ndukũ agakĩrutwo rĩu ndakĩrigwo mũthoni thate wanu rĩ waregire gweterera full nĩkĩ ũherie mamu wanyu ndũngĩagetereire rũciũ ũke full aigua karimba kanini ũcoka rĩu ũke mweri 2 nĩgetha rĩu korwo nĩ ahenia nyina korwo nĩ wahenia mamu wanyu ndũkĩrĩ oho matukũ nĩ ngũrĩrĩri kuma rĩrĩa waikarire hau rĩu ũikarĩte hau mĩaka igana ũkũngũĩire birthday cigana tũrĩ o haha mĩaka 5 nĩ wakĩona rĩu mĩaka 5 ti mĩnini wĩ handũ hamwe mũthoni mĩaka 5 is not a small feat no nĩ ũragĩkena ũmũthĩ ũgũkĩririkana gwĩkũngũĩra nĩ ũkĩhũrĩire nyina wa mũtungu nĩ tũkwarĩtie wamwĩra ũmũthĩ nĩ birthday yaku nĩ ũmũtũmĩire kanyamũ nĩ ũndũ wa tondũ mũthenya ũcio waguo ũkorwo wĩ wake nawe na wakunga nĩ wakunga nĩa arĩa marĩ ho kĩgĩo acio nĩo metagwo rĩu wakunga nĩ waguo kũmũria nĩa nĩ akũraihu na kũrĩa tũrĩ etho kĩmere mũgĩkũngũĩre gũciarwo gwaku happy birthday asante sana rĩu akinye mĩaka igana 25 reke tuge korwo nĩ tene nĩ hĩndĩ ũngĩarĩkia kũgĩa twana twaku tuothe mĩaka 25 rĩ watigie ngĩyo tarora haha rũcinĩ rĩu ũgokĩra uge oh God why is this happening to me na nĩ wakĩhĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ maitũ andũ a mĩaka 22 maũndũ marĩa moĩ we ndũmoĩ ndũmoĩ a 22 ũmũthĩ a 22 arita rĩrĩ arĩa mekuo rĩu nĩ rĩambĩrĩria kuga na atĩ ihinda ritũ ingo itũ arĩa rĩu ũrorete rĩ mĩaka 25 rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩmakia naguo ndũrĩ ũndũ ũngĩhahũra rĩu 25 nĩ kaende abataire kũndikĩrĩa haha ata mũrata ũrĩa ũngĩ wakĩo gwĩtwo wa Njirũ rĩu ona ingĩmũkora handũ kona-inĩ rĩ ndũngĩhũgũra kũndũ kũngĩ akĩnyua twĩrĩ rĩ ndũngĩhũgũra kũndũ kũngĩ ngeithi ciakwa nake nĩ ũ ĩthiĩte wega 25 rĩ 25 aciari mararĩ ho kahinda kararĩ ho rĩ rĩu nĩ kũrĩkia ũngĩrarĩkia kũgĩa twana tondũ ũngĩahikĩte wĩna 16 nĩ twana ũngĩrarĩkia kũgĩa kamake no kahora na kahenya kanini rĩu no tũgĩkwendeire mĩaka mĩingĩ ya ũhotani na Ngai agĩkũhe kĩrĩa wĩrĩgagĩrĩra na kĩu wetagĩra na kĩu ũmũhoyaga tũtiĩ kĩrĩa ũrahoete mwaka ũcio ũrathirire tondũ kuma mweri wa 3 nĩguo wakĩrĩ na birthday ĩngĩ na ũkĩra Ngai ciugo iria wamwĩrire ciagemairie na mwaka ũcio ũmwe nĩ wathira waku ũthiraga 31 waku ndũthiraga December 31 waku ũthiraga 31 rĩu nĩwona nĩ wongerera mwaka ũngĩ rĩu kĩmenye o kaũndũ ndwagĩikare ningĩ oro ũguo rĩu ningĩ wambagĩrie kũria no wenja nyuma matukũ nĩ makinyaga o macio na rĩu wambĩrĩrie kũmenya na mĩaka 25 mamu wanyu rĩrĩa wamwĩra nĩ ũrathiĩ nĩ arambagĩrĩria kũrora kana nĩ mũroka na mũndũ kuma na mĩaka 25 very soon ndio kwambia kwĩrwo nĩ ũracererwo nginya ona nĩ andũ anyu nĩ kwathi gũkĩritũhaga nĩguo gũthiaga we nĩ ũrona ata kũrarĩ kũhũthũ no ngĩrora rĩ kwarĩ kũhũthũ na hĩndĩ waikaraga na mamu wanyu
Riu na githi gutithiete kurituhite Epio. Yes, taru kwa uma gikomba ko korwo na biashara gikomba ngira uga butao. Kwa ri. I don't think it's a scam. Ege kare obejete oguo. It's a big scam. Nobody ever tells you about. Miaka 25 it's not a joke. Ukihurithania maita na thiku 365 wone ndugu icio ni cigana ri. Ucoke hurithania maisa na 24 wone ni mathaa maigana ri. Ukihurithania na second hindo ruo na guo gimaka. Kule quest. No ni ukite wega tondu ona ithu hindi twari na miaka 25 twina kata. Tutiririkanaga. Turirikanaga ora iguaga. Mathira maria mena guku bereri. Matigere ko so maisha. Batuba wakariganirwo ni everything. But anyway. Yes. Riu ndugithie na mbere gukora wendetwo ni andu na ni Ngai. Amen. Na indo. Ka wendu ri wakwirwo uguo. Aca ndio hau. Twa gukora ukiendagwo ni Ngai na andu. Na indo. Riu ero anga tugutigeire Ngai na indo. Ndere andu. Andu athe ni oru. Andu no ambitie kumamenya. Alo ega tutheria hatuge muthoni ndari mundu na ndari mwana na miaka 25 ndari mundu na ndari mwana na ndarenda icio cieri ndari kindu arenda koguo ndukarehe mucene na guku ukamwira ati no iguita indo iria atari no umuhe ndari ready. Yes. Aongere mathia maito ngitatungatite Ongera ya ndu giathi tori ungirikiti aro itina na guko na gutira menya kanira ku agire mathia agira tungata Ngai wega muno akwaja ni mugatoreki edi ira ngiko ndarenda mwana na ndarenda muthuri niki arekana gukwa hano mathia Takana amenya ni moyo aramatha ndathie na kou ndathie na kou ethoro ukikiri mathia sandi ri mwena mutungatiri ri no gekaga napeana sakramenti pale sio naona alafu tena ukiheana utungata wega mainie na gutigirira andu ni makiona muoyo riu wina guku riu tutiemenya tigo ogututhomera ithagwo atia ni Timotheo wa kana Timotheo wa keri inya mwari wa mugwanja yugaga atia ndu wete bara iria njega yenya yakwa nginya muthia ona ni nduritie itekio wakwa umeinaga tare ndaroraga riu na bibi wake eka turore reke turore mwaka wa githurano wathira ri there is a point that we are going to disown you thige kureka ningi ugite time githemba kiu he mundu aindite rwimbo rwetagwo ria ni Jose Gathuthura aigaga ati tonya mai-ini ni rwiru riu ati oikara nja iria muno wiroragire ukiuga andu guthambira ndungimenya guthambira utaingirite ki mai-ini ndungimenya guthambira utaingirite mai-ini muthoni riu wi qualified riu ndungituhahura naguo ntia guthikiriria migambo ino ina gukunja nduri ndungituhahura naguo ndakagwota wakine na maundu mothe matihanaine na andu othe matihanaine ona kuri andu mathomire moimire thukuru na ona matire wira yes na we uko iko ni makwirire na ndu kona wira ngigetha ndu ngithomire asa thank you so maundu mangi ngira kuo ndungirigithania maundu mau tutire maundu turakwira ithuĩ gukora turakwira atiriri start living now like how do I put it so that you don't feel bad? Okay, feel bad like a human being. Rode ni resi de gukuraga maitu.
Ati 25. Taru mbura eno iraurire no yothe gutire mundu akumuria hari ari. Kana ni aterekekie ni getha ukinye si. Ata imagine ukuinuka atia. Ka ni urakinyire Hawaii. No na kaboke kire mutungu. Eu kiro nduri mundu wa ukuria kandi ukuinuka nduri nduramenya kanina ku you know. Yeah. No. Loneliness is going to kill you. Na ndakwira atigaria ngi wamenya next year gakwetigarite ina yes urie ukaroria maitho na iguru urie ngai tondu uga qualify kirathi kingi riu ndiri kwira ndikiriku wahura miaka 30 ugakorwo qualify te kirathi kingi na kiu gitiendaga itheru hiyo itakage mchezo kiu gitiendaga itheru wahura miaka 30 wabageria kuona tayo wonaga ngari ya hituko ukehugura kurora kandi kuite mwendwa waku kurora kana haime ki kana haime mundu waku hau. I'm telling you, but anyway na rukire wira niki no muthi ni thiguko yaku koto yure birthday ko kwagirwo muthoni aca riu ni njukia ndi no ndungi hau naho no ni gayo mundu wi wika akire no ndungi uri ko ona ukungwira urakungwira ki tari we na githirio na birthday ciaku ciothe ona cia itithia thukuru ithige kuinira kwina keki kou igukirengwo nia riu andu na kaundu ni nyuma ni ndiagurire keki we mwenye uregurira ndamira ru uregurira ndambire kumiria sande ya birthday yaku na ndiwe wegurire na ndimenirie muthi we ndiwe wegurire kogo ukigurira keki o sande tondu amenya go muthi ni birthday yaku ni ukoretwo ukimiria bato ndokira ngiririkania ati ndirathi gutani 25 haya no kaina ni ukeinira happy birthday ni riu gacoka ukaruma getu yes ona twari tuingi twari tukeki tuingi o tura tunini na keki mwenene ni kurugithia warugithirie o we mwene riu wirugitheirie waita maigana riu no riri iyo ngiringoretwo ngigurirwo ni andu ino uraigona ndukwira andu ndirona ta ingiaga mukuguriri riu ndigurire na nima andu urekire wega ndithina riu rona ta ithe tutiramenya ni birthday yake riu gunyonire guku social media riu nona kohana mutumia ura wa karangu ungereirwo muthe hwaini ria kurima acoka neo mbeca ciana soro tape ciotona zero tape tikibagagi no riu tondu we ni ucagurite guikara wi wika ri guthio toro wirugithagiria kanyamu no kerira maitu na nduri wina kawaini asa ni na koi ni sparkling water ndio kwenda kawaini kana ngithondeke kapati hari hawa babas kaku atadini wa baba ndoi no hau no kawaini gacuba kamwe na kakeki tutingia kuria tungiruta akuthondekere muthoni ni uru muno birthday hitukio guo coka tukiate gutio ndweka riu ane ndire keki rucini nwi miaka 25 dividagwo na 4 igoka itagwo silver jubilee kane itagwo ate nio quarter century riu yambagia iringithanagio na miaka igana wakinya miaka 25 agegetwo ka silver wakinyia 50 jubilee ni gwekoragwo riu we uraingirie silver jubilee ndra urio hau okay ni sawa ngai akireke kiria gigakuria gitikana kuiguithia ruo muno hatire bata wagutiriti tari mutiaje ke ndirenda ndagikuria taigua araiga ndiakuria kana ndiakuhe offer no na kwe offer ndiakuhe offer ndakwira atiga icio tutire riu na ira nacio riu we have moved on ya no new year we have moved on aiko ni waregurire keki ri no koretwo kumiria kuma sande ri
Mundu cio ngimuteithia atia ni ndakuria wega ni ukwenda waini na ni ndakuria nguthondekere gapati hari hawa babazi hwaini wakawaini na gakeki ni arataku tu gwita sawa aya na auga tutirakuhe ofa ndio ndenda kiki au kia birthday aterere kare ko ndi ti mundu ni ko ofa guothuthia kuga athikereria ngwire nyambe ngwire na ni ukwenda uthome haha uthome wega muno iheo cia birthday iheo cia birthday itiheanagwo ni andu ta ithui tugikuhe we wanyita iheo kia birthday kiega kiheanagwo ni mundu wa mundu nwanyita koguo ugie mundu na ugie mutwe to kugia mundu tu ugie na mundu ugie mutwe na mundu wina mutwe ndigetha taru birthday teno ri agugutwarite Maldives kana Comoros nwanyita kuri kuongeri tigo ukawira na tikweguragira keki sandi ukaria kahora ndongithira nginya wa ngui wandirangu ekura ihu ona stese mukiindire nyamu happy birthday sawa atikiri na thina nikai kugurira mucuba wa ini no riwo na hatire bata waguo tondu wa riri keki urite ukaria nginya maritwa ma miaka ndigikorwo ina maritwa nginya muno etagwo atero ya iguru cream urite nginya cream nduri hakitu andu tungi guteithia riu we kai kweli kai tukoragwo na uguku mundu ucio uramwona ake tu ye ndathiete wega miaka 25 no gwa arakira ndathiete wega ndathiete wega no ndathiete wega ndathie wega tondu miaka 25 ri na ndai na mundu na hau twari nginya very bubbly yes miaka ri yakuga atiriri riu ni hofataire ku feel exactly riu ri kiuria kirona kitire uria ni atiriri muthoni nginya mundu we wa kumwofa na kumuthondekera birthday yake uria turona andu thiko ici magikirwo yes anyita we arenyitiria rega ya mwena umwe aletwa mundu rume mwena umwe mwena ucio morabwira atira kitugure nyamu sandi oyo ngene woguo akugwira wakuria ni gukugwira urakugwira ale surprise kwanza na keki nene na tugeto nini tuohetwo ta kuria andu maroka kuria nao otaigua kama mwico atiarire kiroko nio nene nio ndire rucini iyo nene ko tu tungi warite tene irahanago hey nima titharu ino rite we wika iyo nene ndirari thikurikiria muthi ono yandikitwo not me turning 25 ona kana agete full of disbelief no maituri athiite ri reke tuge hena gacinda fulani hau na nige kwenda kurorwo nigetha tukimenya ni nako tondu ndungigituika ningi wigurire nginya keki ona tiga bongira nginjirire njokaniririo mundu umwe ime thiko citwariwe mundu handu ha gweterera gwikira nduri ukeikira ndo ucio no anti turufena anti turufena arauga atia handu ha gweterera gwikirwo nduri undu ucio enda gwikirwo ri ukeikira okay koguo handu ha weterere kwendwo wiyende yes riu magukore wiyendete na wagukienda ukamuhe kanyaha akaingirira ha tondu we ndi urakioneka ni uhingite mirango yothe na ni gucinirira muthoni ambiriirie na riri na kuria ucoke agukokete ndaroka agothiathiete ndaroka akuji akura waria nakuja thikiriria githomo kia andu a miaka 36 38 motaro ma 36 38 na ari 25 kai nie no amakia no amakia ni ona ni umakitie tondu wa riri arika bongia gitwirire
Ni uragitani miaka iyo. Ngoko ni ndajirite ira ndingiragirio kaundu ingiugire. Ewe ndokire kona kindu thaa 8 rio ngona na birthday. Na ni birthday ya kwenda. Tondu mundu uragura keki sadi ri. Ni mundu tari na bata na andu. Asa ndio no message. Tiko message ndira message. Ni uri akuri. Indo ni cia bia go. No tuthomere. Tuthomere. Maundu no mariagira hihi turi o haha. Roma. Ruta kandi hena kandi. That's nice. Nguzi akora yakuna igua wega. Okay, ni ithu gukuruirira i. Twakuruirira muno. Ndire na ritwa ni yao. Ni hega. Ni njageo. Ni njageo. Riu ni umenyo uri gucokeria gatho. Cokia mitambo-ini gatho. Cokia gatho. Ndacokia gatho. Kuri u. Ni undu wa ki. Ni undu wa ki. Nda mahua. Uga atiriri. Mahua ni ndamukira. Na gikeno kinene. Kuri ucio wiguire ndi na birthday umuthi. Na ni andehera mahua. Ndataya atike coach mundu. You know you cannot teach a naughty dog new tricks. Katuli thero tweire uku. But mundu o uria watumira muthoni mahua. Mani thank you. Thank you so much. Thank you. We appreciate you. Yeah. Mani tadi adu ho. Haya. Doyaga. Nitorekia. Your birthday wishes. My first birthday wish. Yes. Ni mundu no gyondo wa family. Kila kitu. First birthday wish. Mugunda witu ni ukoragwo na gathina ka mihaka. Riu na survey okundeithia ri no ngene kurunga muhaka. No angenjirire survey okandu acio ni magurukaga. Ni marehaga thina. Riu na mundu ukundeithia turunga. Ugeretia borithi. Ti survey ugeretia borithi. Borithi na survey. Tata ni ngari. Yes. Wenda kugura ngari. Ni ngari ni ukugura. Ni ukugura tondu na mbia ciaku ni andu eri kumarakiria. Ngari ni ukugura. Ninge miaka 5 urutite wira. Ugisevaga miaka 5 ri. May God fulfill your wishes. Amen. Ti miaka 5 arenda mwaka uyu between now and 31st March. No to nginya gikorwo ni agikoretwo agisave ndo kukiri ongekiuga. Tathikiriria nigetha wone haha hatire mundu. Thikiriria. Ni haha oni tuikarite haha ngamwira ndimutware kwa gaceru wa A+. Henania. Niguo. Thank you. Uyu ndimuteithitie maundu mo. Akirega. Mo. Agadahire mweke wa gucoka. Mothe. Warago kuhete nginya kanya. Tariu ri kon wetikirie ure ndaugite tene. Undu Jay arahikanirio aga mweneni. Ari uyu aga mweneni. Riu indo ciothe icio aragweta irio renda. Ucio wira ngiri wake nginya wa gucokia mihaka. Ongiamurire tu oguo mugikoti. Akorwo oe murigo ucio. Yes. And the reason why you need a man in your life. Yes. The reason why you need a man in your life. Tari woro wa mihaka ona ndungirati ndokianirira haha. Ona ndingiri birthday wish. Ungiri undu mwikiku. Tondu one of the conditions engiari atiriri gwitu ni tukoragwo na ka problem. Ucio no korwo angiokire nginya na NYS. Nigetha mahanda ikingi ario. Nanyita. Mahanda ikingi ario. Riu ni ongigeragia guguteithia guku muthori geragia guguteithia. Tariu thaa ici no warega waini yakwa. Warega kabati kanini ga treat ga yake na arata. Na ndi aragutiritite muthenya ungi ningi ukirega. Ukaga na condition. Ukirega. Atiriri. Itakire ndito. Kuona mundu. Itakire conditions ndito. Very easy conditions. Very easy. Maundu make you need just to let your heart now flow and go out. Anyita. Ukaiga atiriri reke thie ngone. Niende nikaone. Ndagwira ngutware kwa gaceru A+ Motors. Reke thie ngeke atia. Tondu tari ukenjirire atiriri tuthie. Ni tuthie ona korwo ndi kuthie kuoya ri. We uthie woigue. Uthie woigue.
uthie woigue na muthuri ucio ataguthikiriria aigue bata waku yes woigue kwe deal njega muno a very good nice deal nini ndanyita yes I have learned no riu maundu mothe uthia gutemengete na banga muthoni ndio no akwonirie gutemengera ng'ombe mahuti akimuragia muturire niguo endaga temeka kila kindu twambaniririe nawe 20 years 5 years ago you were 20 yes riu 25 ya gutheta ya thira ni acindika muico ni kwigurira keki maitu muico ni kwigurira keki no amigurire sadi ni ndimirie tene leo kiratwirite ona tiriri ko kiria pesa cigana icia guthondekera kaundu na gwethere nginya muini agwethere nginya muini uthondekere igongo iniro happy birthday personalized tutingike mitwara Sunday ndo engi no amia twaingira mambura-ini ma Easter ona atumia itu matingireka weekend hiyo ne fully packed na ciana ni ciahinga thukuru riu we try again next year no maundu macio wicio yaku yes I hope and I believe nimekuhinga amen we will make a follow up nigetha tutigire nibeka atia ni mahinga no tiga kuya maundu na itheru maundu mendaga kufuatirirwo yes unafuatilia tiga kumaya na itheru na kuona hata tuokite ugutheka mothe ti kwega akinya 25 na kwera wahura 30 ngari iri hituka gokarura kana ni kuite mwendwa waku iyo 30 Ngai ndangĩtĩkĩra Simon ndikona ndatindaga akĩndirikania ndukona Ngai ahingũrĩte matu muthoni ambĩrĩria gwetha muthuri rĩu hikareu kĩgeno ta kĩu Ngai ndangĩtĩkĩra hau you are joking with God don't joke with God gwĩtĩkĩra na tigwa rĩo Ngai no nginya ũgĩe na ũndũ ũcio thĩinĩ waku no tige kuhura maundu kumahura kaundu kanini wakaigua na guoyo uyu munene uria werirwo turagio kia mucii of the unknown yes, the fear of the unknown na fear ya ati ni guguthuka na kuu mbere ni kuria muno tu maundu tuingi taru ndaigura wahe ofa njega muno ya kuria arumasi na mwete ofa njega muno yes no akire na thina wadi tuhire riri kuona mundu gutiari na thina mundu ni ahayaga. You get a best friend. Yes, on condition. Yes. Kamwira nie ndi na handu njireirwo na ithuĩ turakinya haha wanyita ona ngukiri mici uthia ugakora ihingo imwe itikiragwo ke mundu uyu ndakuhe nginigi umuthi hwaini ndakwira we na arataku eri atatu aria muthia nao buku club muthie hau muria kanyama na nie ngure waini umuthi hwaini na thimu nguhura njuge hena andu atano maroka hau ma celebrate oru mahiti ona ndumenya waini ni iriku no ugitirio cai hau kianda endagia cai hau aya